Experience daya muno. Miaka ego 29 years biashara ini na maundu ma besha na nginya theology ri oho ndio muhunjia ni ukuruja kogo utukani indo ciothe ningutukania yes tanajiriria ri apugithie mwiroreri thank you muno mwiroreri wa Kameme TV o ringi twakunyita ogeni nigetha uke twari horo wa kindu gitagwo biashara na uhe rutha nyambe ngithira magithondekaga andwa na thia manicure na pedicure by the way we wa ndwaici ni raciona ni thiaga manicure na pedicure kunya bejokerie mundu witagwo Wanjiku Ngatho na Susan na mundu witagwo Mr Dan tondu wa guthondeka njuire no na njoke ngigithie mutungatiri witagwo Lefred kana Pastor Kinyanjui na Benjamin njuguna de macokerie ngatho ni mahaya platform gathomithia andu ona horo wa mikarire amoso wa counselor kuni thomithia andu horo wa mikarire na horo wa biashara muno na ndakwira ngoretwo ngiruta wira miaka 29 na niguo thomeire kinya gikiro kia PhD level na ngire wakiri na ngire muhunjia na ngire business manager de mwandiki wa mafuku marcio mothe ningikite ngo icio ciothe ni ciaku na nditeaga njira Ngai thengio andu ingi mana confuse na angi makaria uru by the tondu wa Ngai kuhotanira na ngakimera ungiigua uru ni mundu guthoma university ya hingiro no hingure mundu agathome nigetha agikinye kuri makuiguagira uru ni guikara gite kiu mere uri tondu wa grace ya Mwathani so mundu kuiguagira tigana nake tondu maitho maciora ri matigiragia ng'ombe nyama ni ngatho muno twanjiririe cia muthenya wa umuthi yes angikorwo hakiri kindu covid itubundithitie ni ati kabiathara ni kega na taaramu na ni ukiui maugaga ati nigetho tonge waguo ni gukona njira mugwanja ucio etagwo Mr Robert Kiyosaki I met him in Australia aya kuna etagwo Gold Coast na Australia guthomithia delegate ya World Credit Union na ngwirio augaga atiriri mundu ria muthini muno ri the poorest of them all is the one who relies on one source of income mundu ria muthini muno ri ni uria ukoragwo erigirire kanyamu getagwo kamushara kana tubeca twake raini iriku kwendaga maundu mega maundu ma ugi wike kaundu gaka na nikio igwa tukira kinya arimi thiini wa mugunda wao ri practice what we call mixed cropping handa bebe handa mianga handa gikwa handa waru nigetha kimera kingithukia mumera omwe ri yukona gya ona rero na uri mwandike guku ri ni batie kuyuragia tauma gutu ndugitida station kuma kiroko kinya hwaini uguthio gutinda ukipondwo no na uri pondore tugathakara wana indathire tari icuru Nwagi ne kada etagwo remi mahoga ya Mombasa na kangetha wa Mombasa ugitinda ugithie guthambere guthii na mbere na gugithondeko ndungitindo githondeko kuma gukire tauni oranyona handi maundu maingi muno njeka ni nyenjaga ndo njuire Kinyothi abio nyiti ogu na ngukira gitumi gya Kinyothi gyakwa Panorama Executive Beba Shop gitumi gya githiura githiaga ni ndi thukuru thomithagia ciana ciana diploma courses ni ndi Panorama Consulting Company yakwa demwandike na ndemetagwo Britam by the way I've been in insurance industry for as long as I can remember ugo me hujagia na ndahujia ndiaga muthi no ne heagwo bahasha atere ndagitari yes bacio mothe ne njikaga tungienda ukorwo na maundu maingi tureka ri biashara ri ciria biashara ri okari muragi ni kwanjia biashara thank you kiria kiu juri tinadu hakwi ma ukinya milioni 7 ona ndana mara ya wabici gwakwa ndiramera reke ngwire by the way ndirathomithiria andu maramaka muno nyambe ngwire wendaga gutumira ritwa riri kuria wendaga gutumira muno nonsense ani wetirwo nonsense ni kinawe tondu cida ringi utakirita kuragia mwana ndagitari kiugo nonsense no kiambiri hari kiugo nonsense na nonsense ukiruta kuringi nonsense ndiriaga by the way na gutirita kuria mwana let me tell you nyambe ngumakio muthi ona niguo makagia andu aingi muno ni gutire business njuru nyambe ngumaki thina ria tumaga wone andu magikua mari athini kana mundu aturage ari muthini ri tondu nonsense yekaga ri niguo andu arenge marenda gwika makarigo atiriri DNA yaku na andu arenge mutihanaine ona kwanyu micii tugithi kinya kwa Pope muciiri tio the Pope kwao Pope ni umwe Pope Francis no ni kuri ciana ingĩ ndari kwa kuritagwo Buenos Aires Argentina na ngethi kinya kuria utaga wira tikuga tondu ndambiria business ino na wambirie business ino mundu abaga kwiuria atiriri na nikio ti andu othe matengeraga ihenya ria mundu etagwo Eliud Kipchoge wambe onyite gure nyambe guhe meciria mangi ma kibiashara ni gukoragwo na ihenya ria 100 meters ni ririene ni kuri steeplechase ni ririene ni kuri javelin YouTube man yago ni kuri ririene ni kuri marathon mundu etagwo Kipchoge o ndu ni uri mwene ta kuri mundu umbitwo riu tayo kwanza ugiga kwa muhano tu riu ugiga tanya mwitagwo beauty shop ona andu magamba gukugura makigura kiria maragura magigura matige tondu ri model ya njega riu kuno nginya ukamenya riu tayo wira ugikufit kwa muhano nigio kabici yakwa nyambe gwikithia kindu etagwo aptitude test ate aptitude test
Joke je Kenya mwita kwa attitude test kwa ndo matangifiti thini wa biashara ni biashara ti andu othe ti ya mundu othe biashara no okay ni gukwira ni kuri biashara tondu ndona kuiga mocara ni biashara ku kwendaga mundu takoragwo na seriousness tondu ku ne ikaraga utago ndarakiaria nacio kwa ndo matari kiheo ya kwaria na andu wega na salary biashara yendaga mundu aragia wega wambe menye uguo so ni biashara iriku mundu angienjia nyambe ngwire biashara na no agithio ni mundu itagwo magatweshi twathomaga nake degree ya mbere na ya keri PhD ni hingo araking'ang'ana ndikora no akukirikia na thuya jiara tu mana ho jiara metagwo Mr Karia na mundu itagwo Mr Muteru gwenda gukwira atiri mundu gwitwo Nonsisi taru kwa muhano ugiuka Nairobi ino ri ni businesses cigana ire Nairobi nyingi itinyingi muno kuri mokire makihinga na makiuga biashara ni njuru utire biashara njuru ucio wahingire ni meciria make ahingire ari na ifuri ni kwa uraga no ndamenye ni huragwo batu ni reke atia rihinguke so the biashara njega kwa jiari no wambe wimenye we ni raini kwa biashara ongeruta kuri wonaga mathia mikawa-ini kuri mari matatu-ini kuri mari nguo-ini kuri mari kindu itagwo kwendia forex kuri mari kwendia mari stock brokers na mundu akafiti wira ucio na wira mundu othe biashara ya mundu othe succeedaga ri ni kindu wendete na ngoro yaku hambe nyite uguo ikinya rĩa mbere ndo gutire handu mbeca cia bago ka harĩ biashara ni kwamba kũria ni undu uriku nie ndingika ndi Nonsisi no ndurangenia ngoro-ini yakwa ni getha na ngiuma nyumba ri tondu nyambe ngumakira ni ndanahena research ino ni undu wikitwo research ithu kaingi athomi matiaragia matambĩtwo ĩka kĩndũ gĩtagwo research tarĩu ndingĩũka njuge tarĩu kwa mũhano tarĩu niĩ ũngĩnjũria rĩ oraigua andũ makiuga ngai andũ makuire nĩ covid andũ makuire that's itagwo hypothetical statement itagwo hypothetical ndĩ na kĩndũ gĩtagwo grounds businesses kuri andu maripotaga kuria mathuire muno muturire-ini wao tarĩu kuri mundu ukoragwo ari mwarimu no ritana rĩake rĩtiarĩ mwarimu endaga gũtuĩka itha ndagĩtarĩ medical endaga gũtuĩka engineer no akĩhĩngĩrĩca muturire-ini koguo nathiĩ kĩrathi rĩ ndathiaga gũthomithia na ngoro yake ĩrĩ yothe tondu rĩtiarĩ rĩtana rĩake kuri mundu wahingũrire mũkawa tondu ndarĩ na ũndũ ũngĩ koguo nahingũra mũkawa wake mathaa marĩa kwenda no ona biacara yake yakora akuga mĩkawa nĩ mĩũ onjurie kana andu ni makoragwo agirwo thimiti nda andu no mararia andu no maranywa kuri mundu tumagira andu nguo tawe mutimia undumagira nguo ngenda kunyihio from Kakamega tagwo Jane I have known her for more than 20 years guku Nairobi Moi Avenue and she makes her money tondu ni hendete undu ucio na ni kothi etikirire so biashara ya mundu wothe njagie ni wajie kaundu karia wendete ucoke ni getha hotane biashara-ini ri ni ri thiri biashara ngukuhe thiri cia biashara ni getha biashara ihotane tau kuri andu mekite wega muno tau gwitu nyire ni njiarirwo nyire ndithaga ndacirirwo mutitu of course no ngicoka ngioka town ndacirirwo githaka githaka niku iki Adogoro forest gutagwo kia Adogoro forest gwitagwo kia Adogoro tondu wa hiti na ngurwe na njogu no ndiatwikire nugu kugore kune kula ndaciarirwo no ndu utumaga andu mamakene atiriri ndimeraga kindu kimwe na nigukumakia ndokire nyire ndi mwanake munini muno 1988 ndoka nyire 1980 higo ndari high school ndiarikitie high school ngikora nduka etagwo Ladies Tailoring House ya Muhindi. Do you know even today Ladies Tailoring House iri okuo na kiria kagera hau no ka speaker kagera we ngira guku nduka-ini itu tumerwo nguo njega ugore tha njega ni ukuona maundu ma magegania ekirire mugambo kida na nduka ino weturaga tondu nake atuire itwa business ya kuruta so wa mbere nikitumaga business ituike ya kuhotana wa mbere menye nikiria andu marenda so tiga guthi guthondekaga indo giciragia nicio marenda abo menye niki andu marenda aba kunyita itagwo need analysis abo nyitirire ho uriru wa Kameme TV twina ndagitari Kibisho guku tukiarĩrĩria ciĩgie biashara tondu reke ngwire na twaiga aiko ndu covid tufundithĩtie ni gukona ka income kange na ni agitwira Robert Kisio kigaga atiri nigetha utonge wego ni gukorwo na njira mugwanja cia kuingiria mbeca na kaingi no muhaka ni biashara na biashara ngwendie to kuiga ni hari kwirugamia na gutherema na ni maundu mari kwagĩrĩirwo gukorwo giko ni ndagĩtarĩ atutaririe wa mbere ni need na utanathi na mbere ndo Kenya Mbegu menye gishigie Farmhold Ventures aria maragwitira Matu Town View na ni broti cia 50 by 100 cio kilomita 5 tu kuma Matu Town thogora ni ciringi ngiri ya 20 na urari ha deposit ya ciringi ngiri 50 na cio cingi urihage o kahora gwa kahinda ka mieri 6 kwena mai thitima broti ci ni njirigire na rurigiri runene muno na gwekirwo kihingo kinene muno makiria marakuhe discount we uragura mbeca baribari kana cash kana we uragura na kiama giaku na ni magutwaraga kuona broti ci o muthenya wa Wednesday na Saturday hatari mari na ni undu wohoro makiria no mahurire thimu kugerera 0704 555 554433 0703 554433 kana umacerere kure mwena wa Doctors Plaza gorofa ya keri
kũng'ethanĩra na Cooperative Bank. Farmhold Ventures guiding you to own. Kĩaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũrori wa Kameme TV ririkana nĩngũkwĩrĩte nĩndakũnengeria kĩmanjĩka kĩa mbeca ciringi 60,000 na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Waingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku ũrathiĩ harĩa he paybill ũgekĩra 5704007 ũgekĩra account name Jaza na mbeca ũgekĩra ciringi 100 5704007 account name ũgekĩra Jaza mbeca ũgekĩra ciringi 100 na ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi 60,000 mbeca baribari na ndĩrakĩenda kũrengeria mũhotani witũ wa mbeca cia mũthenya wa ũmũthĩ kana mũhotani witũ wa mbeca ciringi 60,000 nĩwe mũhotani witũ nĩ Grace Njuguna na agĩkorwo agĩkwĩmĩkĩra mbeca ciake ciringi 60,000 na mbega kĩrĩkia na 587. Grace Njuguna nĩwe wakorwo agĩkĩhotanĩra mbeca ciringi 60,000 na ririkana mũrori wa Kameme TV no ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra mbeca ciaku ciringi 100 rĩmwe koguo thiĩ na mbere na gũthaka. Reke tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ na watwĩra horo ũndũ wa mbere need analysis. Nĩgetha na mwĩrĩ tu mwega ũngĩthoma. Nĩ ndĩmũgĩ nĩ mathĩna mokire no nĩngũtwarithia na mbere gĩthomo. Ndũkamake nĩ ũkũrĩkia ũgĩ naguo rĩ wahana ũkĩ. Nĩgetha wĩke need analysis nonsense rĩ ĩyo nĩ at another level ĩtagwo market research. Ugathuthuria thoko ĩrĩa ũrenda kũingĩra atĩ ũge nĩ wambiria kũiga kwendia nguo ũguo atĩ ũkire tondũ nona mũrataguo nĩ ambiria kũiga nguo no nginya wĩke kĩndũ gĩtagwo market research nĩgetha rĩu ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo kũmenya kĩrĩa andũ marabatara ũcoke wĩũrie atĩrĩrĩ andũ acio ndĩratargetirĩ income ciao ikoragwo ihana atĩa monaga mbeca ciao ona ndũrĩ wambĩrĩria biacara wambe ũnyikane ũguo research ĩno ũkũruta kũ na ndinde nĩkĩo rauga ndigũkũmakia mũno mũndũ okaga ta ũngĩthiĩ ta rĩu Moi Avenue kwa mũhano rĩ ũkoraga andũ othe mahana Wambui Mĩcore ciothe nĩ thimũ rĩu mũndũ mũgĩ ndathiaga kwendia thimũ tondũ rĩu rĩ nĩgetha ona ũkinyĩre kũmĩka sale tiga nĩ mwathani kũrehe tondũ Nairobi ingagĩra irimũ 400 o mũthenya rĩ na wĩkũingĩra irimũ twĩkĩte research na wĩkũingĩra irimũ 400 o mũthenya mũndũ ekaga ũguo ũkamba kũũria gatagatĩ ka harĩa ndĩrenda gũthiĩ kũiga biacara yakwa rĩ andũ acio ndĩrathiĩ gũtarget monaga mbeca nĩ mũcara nĩ biacara nĩ andũ a contract kana andũ a mũthemba ũrĩkũ nĩgetha ũgĩthiĩ citagwo nĩ gũstandi kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ demographics demographics nĩ kwamba kũmenya harĩ kĩndũ gĩtagwo taste and preference ta ũngĩthiĩ ũkore airĩtu between mĩaka 15 na mĩaka 35 rĩ behavior ciao buying behavior ti ũndũ ũmwe na andũ mĩaka 35 kinya 45 na ningĩ 45 kinya mĩaka 60 ti ũndũ ũmwe na ningĩ mĩaka 60 na 70 ti ũndũ ũmwe ona kinya kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa risk appetite ndikoragwo hana-inĩ o ũrĩa mũndũ arĩ mũnini rĩ ũcio no take chances na take risk twena mahinda ma kũrectify no wakuhĩrĩria mĩaka 50 harĩa rĩ you play it safe ũrũmenya rĩ mũtũrĩre waku thito inamĩte ona hinya ũrathiĩ inamĩte so nayo biacara nĩgetha ũmenye biacara yaku weka kĩndũ gĩtagwo market research nĩgetha weka kĩndũ gĩtagwo need analysis rĩ ũcoke study andũ acio me kũu nĩgetha ũmenye andũ aya me gũkũ rĩ nĩkĩ marabatara rĩu nĩ product ndweka need analysis ndwekire market research weka need analysis rĩu nĩ product ngũme packaging yao ĩkorwo ĩhana atĩa ũrĩa ngũmatwarĩra kĩndũ kĩu tondũ ona thimũ ĩno yakwa gĩtũmi kĩa ndĩmĩkuue thimũ ĩno wĩrorere thimũ ĩno mũgutho ũyũ ĩno mĩgutho ndĩrĩ andũ erĩ ngũciocamanĩtie nao na ndamĩgũrire through online ucoke wĩũrie tondũ wagĩa na product rĩ ngũkinyĩria andũ arĩa ndĩrenda kwenderia na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha tondũ sales kana kĩndũ gĩtagwo marketing kana kũhingũra biacara nĩ sales nĩ kwendia nĩ wendia angĩkorwo ndwendagia ĩtagwo warehouse nĩ kũiga ũigaga indo kũ warehouse rĩu ũke wamenya product wamenya income cia andũ ucoke uge market size andũ aya thoko ĩno igana atĩa ningĩ ucoke ũrore behavior ciao cia mĩũkĩrĩre na mĩgarũrĩre ya indo ciao ona mĩũkĩrĩre nĩ ũkonsidaga kũrĩa ũkĩra rũcirĩ mathaa marĩa gũkagĩrwo nĩgetha mokagĩra kĩroko-inĩ na hingo ũreka ũririe mũndũ ekaga research atĩa you know sorry to say andũ maugaga nĩ maugaga ndĩmwĩtĩi na niĩ ndimagĩrĩria mauge ndĩmwĩtĩi na niĩ njugaga kwanza ciakwa ikiario njokagĩria Ngai ngatho tondũ ngĩigua ciakwa itirario you are too ordinary actually you are a liability to the universe niĩ ngĩnaga mũno kwanza andũ makiuga ta warĩ mwanake ndĩronire akenda kwaria ũguo YouTube-inĩ yakwa na ndimoragia acio atĩ kĩbico no ngari mũrĩhe akari kaũndũ kangĩndaragia ũhoro wa economy tondũ njugaga na tigwĩtĩa mia ma doctor gũthoma gũikara thĩ mĩaka 4 na gũikara university thĩ ngacoka ngaikara thĩ ngathoma watho mĩaka 4 ngeka masters mĩaka 2 ngeka bachelors ingĩ mĩaka 4 koto university mĩaka 22 rĩu niĩ ndingĩagio na andũ amwe tondũ by then tigwĩra I can't argue with them na kĩo mũthũ ngwĩra never argue with a fool because people may not notice the difference rĩu niĩ ndihakaga ndaka ĩyo so ngwĩra gũkwĩra atĩ mũndũ gwĩtwo no nwambĩrĩria kũmenya andũ aya mokagĩra gĩtũmi kĩo wende kũmenya mokagĩra atĩa nĩ research yaku ĩragũteithia mũndũ okagĩra gũtakĩrĩ mũndũ ũrakũria kũrĩa ũragerera wathiĩ kũ tondũ gĩtinda ũgĩthiũrũka haha Moi Avenue ũngĩkũria ĩthe maniga mwĩrutu nĩ athũkire kĩongo no matiramenya ũra collect data
data is very very important to nä gå teithagia kinya kä rä a å karehe na må themba å rä kå rä u weka maå ndå macio mothe rä nä getha tå ingä re hotani ya biacara rä ngå mä iga ha location tutanathi na mbere ndagĩtarĩ haha watũrĩ horo wa packaging ni product no ũngĩkorwo nĩ ũraheana ũtungata service ona research noyo no research noyo mũndũ ekaga atĩrĩrĩ wa mbere nyambe ngũmakie nonsense gũtirĩ ũndũ mwerũ kuma ũkĩte ũkauma igũrũ maũndũ marĩa mothe wonaga magĩkwo thĩ ĩno rĩ mekirwo tene ndege ti hingo cioka deadras na ikras marĩ kuo ona mũndũ ũgĩtwo Vasco da Gama ũrĩa ũkĩte gũka marindi ndarĩ na mũrũ wa nyina ũkaga gũcaria rĩ kana ndaũ rĩ nigetha muthondeke kinya meri cio igwa igitwo Titanic ri habite kugia na ni concept ya ba gukorwo ho so mundu eka kiria twikaga thiini wa biacara ri itagwo gap analysis ni kuyuria atiriri andu aya mekuo thoko-ini ri ni atia matareka nigetha andu matuike ni agukinyanira biu maigue ni makena riu nigetha na ukio firu gap iyo riu hau ni githomo gikorwo gikirikira ihara ihwa nini tugithomithagia ruto thiini wa university so what thomithagia at Gasa University ni kuongoragwo ndi mwarimu bado wa lecturer ni university thomithitie miaka 5 okay andu akwa ni mahitukaga no ngena we mwarimu mwega ni mwathani ahe goci ngomatorio so what happens ni mundu gwitwo packaging ni ku ona services toreke nguhe a very good example ndiko magweta matirihita guku gwitu wa Kameme TV no ni kuri tugaga andu telecommunications acio mahenaga huduma cia mbeca gwika ati ukuraga andu amwe matikorwo na mahinda kinya maku kinya gukugeithia na nikiona kuri ungithie handu hari na services icio hiana cia thimu ri kuri mundu muinukagia mbeca nyingi muno tondu akona smile ta yaku ona uta mundu tigane ngai guteithia no magwage magerio hari we tondu maona ngai akwete smile njega wakeho mageo mahana idia kweruha na nindi kina thina nawe na nyina ngadiraga kimakedire kundu rathie nguinuka gwake wera ukiuga ati nonsense wona smile yo ngai akuhete natural andu mokage gwaku ukaigua na tondu andu athi no ni makigire muno na undekere aingi ni akigu muno by the way na wajinga ni wengi I'm telling you, you have got so many fools. By the way, ukithondeka shukuru ya irimu na utani ongeaga. You see what happens? Wana wa succeed tondu wa ukona kindu gitagwo ora hena huduma na okwira mundu how are you? Karibu. How are you? Muko aje? Muko sawa? Karibu. Andu mauga no wathie kugera kamute ikambai. Because failures, the easiest way ya gukondem mundu ni kuga ni umete maundu-ini ma Ngai, ugathie Illuminati, ugathie devil worshiping. Iyo ni language ya failures. Na ni kaundu kanini muno wikaga. Reke nguhe go demonstrate the service industry. Ni ubatia kuendagia ta cai kwa muhano mukawa-ini ri. Kagoti karia wikirite ka white ri tutikwenda kuona makara kagoti ni ka white tauni ndigona guku ukite gunitangikiria otho ni ndigithia mikawa muthemba ucio na tigwite Ngai ni arutire gikiro kiu ni ndinyuaga cai build na guku moya venye nyuaga kwa bato kundu gucafu 1 meter awe ati guti andu thuti yakwa ingite kutania na cai 1 meter awe naguo Ngai endaga mundu urakura ntoga Ngai endaga ruri rwa multiplication so what happens ukariria andu wega ukamasafa akone kagoti wikirite wakorwo uri makisheni ri nguvie no mwekagira ni theru kagoti gaku ni gatheru moko maku ni matheru na maundu mothe iyo ni service industry ucoke make sure gwaku ni clean nigutheru ko horo wa location tugire horo wa packaging no horo wa service no horo wa location no horo wa kindu gitagwo utheru cleanliness kula andu mako mari allergic tugiko tonda ningi na iko ndahekaga nita kuri bebe itagire cia gucina na tigwitia to mundu cio racina no kwabe muhe value hari racinirwo no na mundu cio racina hana ona kuni mundu to akagaruraga bebe ria kana kona ona convert mwiri agarura atuika yura ino acoke agucinire bebe ucio ndagi succeed so biashara nda kindu gitagwo 1 utheru location ukamenya market size ukamenya ni target yaku demographics ugastudy demographics ugacoka ugatuika kindu mundu tuika predictable ati wewe ni kwikaine every day from 5:30 wewe ine waku no rehinga 9:30 so kinya customers yaku ni korwo ikimenya at nonsense by 5:30 akorwo dukaine na before 9:30 ewe ine wake the other thing ugaikanya mwitagwo EOQ ni economic order quantity akwendagia indo goods wendagia goods ndukanendie kindu gutire wenda ku lose customers yaku na nguthomithia maundu ma gukumakia muno muthi ni gukoragwo customers aria mari loyal to you ri umendagiria kindu gitagwo gutire ngorora nduka ewe ngi ndu mari ukamathamite mariuga ne nduka ya nonsense yende kana no shelf uno ate customer so no nginya wakona kiria wendagiria andu marafatara muno no coke ndukathi gwika urimu ria andu aingi mekaga urimu mundu gwitwo nonsense tiga guthia package nduka yaku nigetha onekage stocks na indo nyingi muno niki gikwa device kana gigako inform kiria kuiga nduka-ini ni demand demand ni kuga atire aikorwo thimu ici cia muthemba ona utega citiginyu Kenya nicio iragorwo muno itirakinya eno ni opala 7 ni tayara 5 Kenya wa mirutite kwino
tawo ngicaraga maburi maya wana gukunja ndu gwikaga uguo aiko ni werendwo muno ri mirehe tondu we interest yaku ti gukenia nduka gukoragwo na stock interest yaku ni cash flow so no nginya na ko ni service uraheana huduma utari kindu ni utungata tuli wandike andu ega mari na ngoro njega wambe study their attitude ATT ni kindu kiuru muno Horokwenda makwarageria uru muno kaigwara kana muno. Andũ mandiki urandika wĩra. Ukiandika andu wa mbeu njarie undihe tondu nikio ndathite university guthoma. Nyambe gwikire test. Haya mwitagwo psychometric test, hari aptitude test, attitude test. Tware kahora. Psychometric ni yake? Yo ni aguthima kana meciria maku nyamwe itagwo central nervous system yaku. Niraruta wĩra. Kana rahiu hayo wega. Cogosity. Yake ni aptitude ni ki behavior ya kure we positionaga uri hari mundu no ria cenjagia na mood yaku na mood swings yo manager tuke ndu itagwo attitude ni mionere yaku ya mundu no ria urititaga andu aku macio wambe urore utanamba kwandikana tondu thina witu ithuire tugiraga mundu kuria turigira bona muruti wa wira hau ni ho ofiragira na jambe ngwire undu ungi mundu witwo nonsisi ukiandika andu wambe he andu aku gitio kira gitumaga business succeed uhe andu aku gitio kia bata muno tondu andu amwe monaga ta matwikire tukaitu nini we call them demigods kana demagogues so ukona mundu aikara to ni andika anake 20 na 30 ndano kumarumaga ta mari ngombo andu acio they can make you or break you itirira uguo gwika mureri wako Meme TV tuthiete na mbere na kwaria na ndagitari Kibisho na ngwihoka ati wewe na karamu gaku na karatathi tondu aikona akenda kwanjia biashara yaku na hiyo ni wanjiti na ni urarigwo ati ni haha thogothani niki kiratuma njage guthii uria kwagirire niki kiratuma customer ciakwa makora ikara thiini wa mutambo ni atwira wambe hure research kurenda kuiga thoko ucoke location ukirore na ningi wagithii haria andu othe maigite thimu weru akige thimu nigetha ukorwo gi stand out ni uthokoro ukiri unique na ohori ndukiaririe customer aku wega ndukimahorire thimairu nigetha magagikara makiria andu akenu na gwithi na mbere na kwendia thini wa mutambo wa Meme TV tabarati ngene ya foi wari kiratha tukiri na ndagitari guku thini wa studio cito nenda gukumenyithia sige Home Point Investment Limited ara makurehera Tumaini Gardens mwena wa muingi barabara-ini ya Thika Garissa Highway kurigania na NZU Shopping Center na Chinese Gypsum Factory ici ni broti cia 50 by 100 ukanegererio na ciringi 69,900 69,000 mbeca kasi na icio ingi ukakirihaga o kahora muthenya wa guthi kuna broti ni wa gatatu Wednesday na Saturday na broti cici kundu kwina mai kwina thitima kwina mathukuru ma guthombera na kwina mathibitari kugo facility ni nyingi muno makiria ungienda kwaraniria na Home Point Investments muthenya wa umuthi no mahorere thimu kugerera 0797312151 kana 0727426015 wafici ciao imwe na waro Gituamba Plaza gorofa ya kere room K6 na ni makire na open day Saturday no yukite tariki 21 nigetha ugithie ukoro ugikirora broti iria makire nacio kugo araniria nao kana ukimahurire thimu nigetha ukoro ugikigia broti yaku tugithie na mbere nda ukundikania ati kimaje kia mbeca ciringi 100 no gikorwo gigia kuwe nigetha ukorwo kiga biashara kana ugikorwo kiga kaundu karia kangi urakienda na ni njira huthu muno makiria uikara thiini wa paybill yaku guthi hara thiini wa M-Pesa wikire 5704007 account ni mwikire Jaza mbeca ni ciringi 100 5704007 account ni Jaza mbeca ciringi 100 weka uguo na marimwe meri matatu ucoke wige thimu yaku hakuhi nawe ndakuhurira thimu ugakorwo ukiamukira volume twigire uigage iguru fiu nigetha ndakurira ugakorwo ukioya thimu yaku nigetha ukorwo ukihotanira mbeca ciaku kwa ihinda riri twarie muno reke twambe tukunde tumae no ndukae kunyegenyera mutambo tondu ndagitari okite ebemba-ine na thiri ici cia gutuma biashara citu to kuiga ni nginya irugame wana kurugaga biashara umuthi rucio ri igakigwa kana thutha wa mwaka ri ndiriho mathina makiriha na ndagitari akiri na thiri ici mutambo ni wa Meme TV tabarara yari kiratha reke twambe tukunde tumae ndukanyegenyera mutambo